Kurumirira mateta kihiri kuma kuri muingi uri ukoretwo ugikungĩrio wara na gutunywo mbeca ciao ni makambuni ma gwethera muingi mawira na kumatwara nja wa bururi. Ministry ya Labour unyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte cia thirikari ari hamwe na wabici ya munene wa watho, wabici ya thitango cia muingi, ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni ciambĩrĩirie uthuthuria wĩgiĩ makambuni maya mĩeri 6 mĩhĩtũku. My name is Mwadime, I'm the PS Labour. Kurumirira mugururi uyu macira 390 megemainie na kambuni ici ni mambĩrĩirie guthuthurio na gatagati-ini ka macira maya fairo 15 ni ineanĩtwo wabici-inĩ ya thitango cia muingi rĩrĩ cietereire gukinywo igoti-inĩ. I met a lady, she was pregnant. She had been swindled 1.1 million shillings by a company that did not even exist in the books and the records of company registration in Kenya. Watu ambao wamewalagai wa Kenya na wanaendelea kuwalagai wa Kenya watakamatwa. Akiaria ari wabici-inĩ yake gũkũ Nairobi, Minister wa Labour Alfred Mutua ni ugĩte macira 375 maria marathiĩ na mbere na guthuthurio no nginyanagia meterere rũtha rwa igoti niguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya guthuthuria akaunti cia bengi na mbeca iria kambuni ici ciamũkĩrĩte kũhĩtũkĩra thimũ. Investigation of fraud needs a follow-up of paperwork. The DCI has to go to court, apply for special permission to get bank statements, to get Safaricom M-Pesa statements. So there's a process that is undertaken. They have to do verification of documents. So it takes time before a case can be built. Mutua ni athiĩte na mbere na kuga macira 106 gatagati-inĩ ka macira 390 ni ma kambuni iria itarĩ na marũa ma biacara ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kĩhĩri kĩa Kenya kũrwo nĩ mbeca ciao iria mathithinĩire. Some of the individuals whose names or companies have swindled Kenyans are not registered with the National Employment Agency, and some are not even registered with the Bureau of Business Registration. They are not known. Kuhana ũguo, ruhonge rwa DCI ni rurethana na muthuri na mutumia wake aria kurerikana ni mamũkĩrire ciringi milioni 18 kuma kuri thirikari kuhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Youth Fund, no area matiahũthĩrire mbeca icio gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mawĩra nja wa bũrũri. Mutua akiuga no nginyanagia area matarĩrie ũrĩa mbeca ici ciahũthĩkire. The DCI have issued summons to the following individuals who happen to be a husband and wife. This is Mr. Vincent Omondi Oyugi and his wife Rachel Njoki Kariuki. Wamekula pesa ya Youth Fund, vijana wajaenda na we need that money. Mutua ni kĩtierĩtana kũrĩ ya Kenya kuoyaga ihinda rĩa guthuthuria kambuni ici kũhĩtũkĩra thirikari mbere ya makungĩirio wara mbeca ciao. I will ensure that anybody who has been conned receives justice. And we are going to lock people up. We are not relenting, and we are going to ensure people get their rights. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Thank you, madam. Thank you very much.